Ũrarĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ aikari aya arĩa marekinyĩtie kwa ũingĩ kambĩ-inĩ ĩno ya ũrigitani kwamũkĩra motungata ngũrani arĩ hamwe na ũrigitani wa mĩrimũ ngũrani ta mũrimũ wa cukari, kũhaica thakame, motungata ma gũbanga ũciari na mangĩ maingĩ hatarĩ marĩhi. Ihinda-inĩ rĩu makĩria ya ciana 100 nĩ ciragĩire na kanya ga kũrutwo ndutu kũrĩa maraheirwo iratũ, maguta na thabuni. Kũringana na Ann Mbuthia ũmwe wa arĩa maratabanĩtie mĩhang'o ĩno, maraharĩrĩirie ũtungata ũyũ thutha wa kwamũkĩra makaya kuma kũrĩ aingĩ a aikari igũrũ rĩgiĩ mathĩna ngũrani. Nĩ tũkĩte twĩna timu nene thutha wakwa kũrĩ nyũmba ya ngari ya Beyond Zero ĩrĩa yaheanirwo nĩ First Lady His, Her Excellency Margaret Kenyatta, na nĩ ĩratũteithia mũno. Hau nĩho harekĩrwo cancer screening, cancer ya breast na cervix, na mũndũ ũngĩoneka ena thĩna nĩ tũhotaga tũkũhota kũmũtũma thibitarĩ kana agateithĩka o hau hau. Thengia ya ũrigitani ũyũ nĩ marahũrire ndawa nyũmba-inĩ cia aikari aya nĩguo kũmateithĩrĩria kũhũrana na ndutu. Nĩ tũĩ thuya nĩyo ĩtũmaga andũ magĩe na jiggers, na manyũmba macio nĩ twahũra ndawa na nĩ tũgũteithia kĩjiji gĩkĩ nĩgetha rũciũ rũngĩ matige gũkorwo na thuya. Arĩa marekinyĩtie nĩ maragathĩrĩirie ũtungata ũyũ makiuga nĩ wa kĩguni. Tunafurahia sana ile usaidizi tumepata, wamama wajawazito, watoto, viatu, dudu, tumekuja kuoshwa kila kitu. Tumefurahia sana juu dudu imemaliza watu sana hii kijiji ya Kwambuzi. Oho aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kũharagĩrĩria motungata ta maya makĩria mũno icagi-inĩ kũrĩa namba nene ya aikari matangĩhota kũmarĩhĩra rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.